Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai twoe guoko ũguo. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega Ngai atũrehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ na nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩake na tuge nĩ agĩrĩire. Na tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo namba 2. Nyũmba njega thĩinĩ wa andũ na No Jehova akĩĩra Samũeli atĩrĩ, tiga kũmũbara gĩthiithi kana kĩũga kĩa ũrĩa araihĩte nĩ ũndũ nĩndĩmũregete, nĩgũkorwo Jehova ndonaga ta ũrĩa mũndũ wa gũkũ thĩ onaga. Mũndũ wa gũkũ thĩ abaraga one ũrĩa mũndũ atariĩ akĩonwo na maitho, no rĩrĩ Jehova abaraga ngoro thĩinĩ. Twacokeria ngatho Mwathani na twacĩra rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwega. Thengiũ Baba nĩ tondũ warĩ na ithuĩ mũthenya wa Sunday. Tũgĩkwĩra Mwathani atĩ watũkinyĩria mũthenya ũno tũgoka gĩikaro-inĩ gĩkũ kwĩra nĩ thengiũ. Nĩ tũrakwambararia na tũgakũnenehia tũkaigana wagĩrĩire Jehova, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mũrĩithi witũ, mũrata mwega, ũgatwarana na ithuĩ ũgatũkĩria ikĩro nyingĩ, na Mwathani wacoka gũtũkinyĩria mũthenya ũyũ. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Rĩu nĩ twambĩrĩria service ya kerĩ Mwathani, tũgakwambanĩrĩria na ithuĩ. Mwathani tũrakwĩra tũtingĩhota tũtarĩ nawe, ũtũnyite guoko tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Ngai. Na twarĩkĩrĩria ngumo na ũgoci ciothe nĩ ciaku Mwathani. Kĩambĩrĩria Mwathani, tũhe kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro kĩega. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Praise team. Praise the Lord Church. Mwathani agocwo. Ũyũ nĩ mũthenya ũngĩ mwega Mwathani atũthondekeire nĩgetha tũke tũmwambararie na tuge nĩ agĩrĩire. Hallelujah. Mũtirona Ngai ũrĩa mwĩhokeku nĩ atũhete nginya mbura. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia. Hallelujah. Kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai mũnene wa kũgocwo nĩwe. Nĩgakora cikerũ no nĩ kahũthũ ũrĩa ũtarĩ wona. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi. Ngai mũnene wa kũgocwo
Jesu
mũthia-inĩ akiumĩra rĩa mũthia arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa marũnĩtwo moige arĩa methĩno ta marũgaine tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Hallelujah. Ngai aheo goci. Ngai aheo goci. Ngai nĩ mũnene, nĩekĩte manene. No tũkinyithĩtie haha Mwathani nĩwe Ebeneza. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ hau ndũgakirĩria na Ngai, mwĩre merirĩria ma ngoro yaku. Ndũgakire, Ngai wĩ mũnene, wĩ mũtumia. Ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke. Ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke. Ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke.
wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi rũcinĩ rwega ithe witũ Ngai. Jehova kĩgongona gĩtheru nĩ tũrenda kũnyiha mũno magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova. Mwathani tũkĩambararia rĩtwa rĩaku rĩu rĩkĩrĩte marĩtwa mothe Ngai. Tũgĩkũnenehia Ngai wa ngai ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Jehova twarĩ gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa Sunday Ngai. Na rĩu Mwathani nĩ tũrũgamĩtie rĩngĩ magũrũ maitũ gĩikaro gĩkĩ Jehova. Mwathani kũrĩa ũrũgamĩtie magũrũ maku Ngai wa ngai ciothe. Mwathani nĩ tũrenda gũtĩa kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani ũkiuga kũgĩe thĩ na igũrũ na ikĩgĩa Ngai. Mwathani ũkiuga kũgĩe ũtheri na nduma Mwathani ikĩgĩa Ngai. Mwathani ũkiuga kũgĩe nyamũ ciothe Mwathani na ikĩgĩa Ngai. Mwathani ũmbi waku nĩ ũtũgegetie Mwathani. Maĩko maku nĩ matũgegetie Ngai wa Isiraeli. Mwathani Jehova nĩ thank you rũcinĩ rwega Jesu. Mwathani Ngai wa matu-inĩ warĩkia kũũmba mũndũ Mwathani. Ngai indo iria ciothe tuonaga na maitho maitũ Mwathani. Mwathani Ngai witũ ũgĩciũmba Ngai witũ. Na nĩkĩo tũragũtĩa nĩ ũndũ wa mũndũ we ũmbĩire Ngai. O Mwathani waigire thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ waku Ngai. Ũkũmũtua rũũru rwa mbũri yaku Mwathani. Na rĩu kĩgongona gĩtheru nĩ ũtũrĩithĩtie Jesu. Amũkĩra ngumo na ũgooci gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo Baba. Wiki yothe rĩkĩtie gũthira Mwathani. Nĩ tũthiĩte njĩra itiganĩte Ngai witũ. Ona nĩ tũcokete mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani. Nĩ tũrutĩte mawĩra matiganĩte Ngai. Mwathani na guoko gwaku Jesu. Gũkũ kũrĩ na hinya na ũhoti nĩkuo tũgirĩtĩrĩte Mwathani. Na nĩkĩo tũraturia ndu citũ cia maitho tũraturia ndu citũ cia kĩroho Ngai. Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwambararia na nyĩmbo Ngai. Mwathani Ngai witũ tũkĩnenehia rĩtwa rĩaku Jehova. Nĩ ũndũ wa mawĩko maku igũrũ rĩa mũtũrĩre itũ Ngai. Nĩma Mwathani nĩ tũrakomire ũtukũ wa nduma-ndumano Ngai. Mwathani all of a sudden tũraigua mwathathanda kuma matu-inĩ. Mwathani Ngai witũ Mwathani watwarahũra rũcinĩ rwega Ngai. Mũndũ na rita rĩake gatũrũmeka Ngai. Hinya wa matu-inĩ watwĩrokĩrai. Wega wa matu-inĩ waruta wĩra na ithuĩ mawĩra marĩa tũrutĩte Ngai. Hinya ũcio wa matu-inĩ watwĩrokĩra ithuĩ nyũmba-inĩ yawa. Kũu gwĩtanagwo namo maũndũ manene magekĩka. Receive all the glory and honor our Redeemer. Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova. Nĩ tũkĩte gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ. Mwathani nĩ tũkwenda kũhera mehia maitũ Mwathani. O ta ũrĩa First John hau Mwathani ĩmwe roiga 8 nginya 10 atĩrĩrĩ Mwathani. Tũngiuga tũtiĩhĩtie Mwathani. No tũkorwo tũkĩhenia mũno ithe witũ Ngai. Naguo ũhoro wa mehia Mwathani wa maheni ndũrĩ thĩinĩ witũ Ngai. Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũikũrũkĩte hau kenda nĩ arenda tũhere mehia maitũ. Nĩ arenda tũmahere kũna biũ. Athuri herai mehia manyu. Atumia herai mehia manyu. Anake na ciana na airĩtu herai mehia manyu. Na nĩguo Ngai witũ kũna Mwathani tuone promises ciake. Na tuone Mwathani ũhonokanio wake ũrĩa tuheirwo ũhonokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega gatũrũmeka Ngai tondũ wĩ Ngai mũnene Mwathani. John Mwathani thĩinĩ wa Genesis 3 Ngai. Mwathani you commanded Noah and you told him Mwathani agwakĩre thabina Ngai. Na rĩrĩa Noah akaga thabiba ithe witũ Mwathani nĩ wamũheire instruction Ngai witũ Ngai wa matu-inĩ. Ũkĩmwĩra Mwathani ũrĩa kũmĩaka Jesu. Na rĩrĩa rĩkirie kũmĩaka Ngai ũkĩmwĩra aingĩre kuo. Ũkĩra ciana ciake aingĩre kuo. Ũkĩra mũtumia wake aingĩre kuo. Na indo iria ciothe Mwathani wombĩte nyamũ na nyoni Ngai cingĩre kuo ithe witũ Jehova njĩre. Mwathani nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhonokia ta mũkũyũ Mwathani. Nĩ wega ithe witũ nĩ ũndũ wa thakame ĩno ithe witũ Jesu. Nĩ tũkire thĩinĩ wa thabina ĩno Ngai witũ Mwathani. Mwathani mbura nĩyo irire nene mũno Jesu. Matukũ 40 Mwathani ũtukũ na mũthenya Jehova. Naguo hinya waku Mwathani Ngai witũ ũgĩtamba mũno Mwathani. Ngai wa kĩrĩkanĩro the Bible says Mwathani atĩ mbura yairire 7 inches up the mountain. Mwathani ĩkĩnina andũ othe Ngai. Twahera mehia ma bũrũri wa Kenya Ngai witũ. Twahera mehia Mwathani ma families. Twahera mehia ma kanitha waku ũrĩa wagũrire na thakame ya Jesu.
twahera mehia ma moderator of General Assembly, twahera mehia ma presbytery, twahera mehia ma parishes, twahera mehia ma congregation. Mwathani na twahera leadership yothe kuma kũrĩa igũrũ Ngai nginya ĩrĩa nyenyi Mwathani gũkũ congregation-inĩ Ngai. Mwathani twahera mehia mathuri a kanitha Ngai, twahera mehia ma apostles, twahera mehia ma reverend, twahera mehia ma pastors, twahera mehia ma andũ aku othe Mwathani arĩa weyũmbĩire na mfano yako Bwana wa mbinguni, na nĩguo tũingĩre Mwathani thĩinĩ wa meri ĩno Mwathani, na nĩguo Ngai tũrathimĩre kuo Ngai, na nĩguo tũkuone we Ngai, na nĩguo gĩkeno kĩhonokio Mwathani. We experience it in our home, we experience it in our country, we experience it in our church, oh God, katika jina la Baba Yesu wa mbinguni. Nĩ wega Mwathani Jehova, Mwathani nĩ ũtwĩraga thĩinĩ wa Mathayo atĩrĩrĩ, hau Luka 11 Ngai kamũhari ka 8 nginya 10 Mwathani atĩ ask and you shall receive, knock and the door shall, seek and you will find, knock and the door shall be opened, O God of mercy. Mwathani tũkĩte haha twĩna mabataro matiganĩte Ngai, Ngai wakwa, Ngai wa Israeli Jehova, Ngai wa atumia na athuri na ciana na anake na airĩtu a mũkũyũ Ngai, tweneana Mwathani rĩu Mwathani moko-inĩ maku Ngai. Mwathani tũkĩenda kũringaringa mũrango Ngai, na nĩguo Mwathani mathĩna marĩa twĩna mo Jehova githĩ rĩu tũtiaingĩra thĩinĩ wa meri Mwathani ĩrĩa tũkuĩtwo nĩwe Jehova mũtũũra muoyo Ngai. Rekereria rĩu maguta maku Mwathani arĩa marwarĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai, arĩa matanahota gũka Ngai wa matwĩne, arĩa me mathibitarĩ-inĩ Jehova Mwathani, arĩa me mĩciĩ-inĩ Ngai wa matwĩne, maguta mohonania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arĩa maragwĩta nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte Ngai, matirĩ na mbeca Mwathani cia gũcokia ciana cukuru Ngai witũ, Mwathani cia kũrĩa na cia kũnyua Ngai. Mwathani Ngai wakwa, Ngai wa Israeli, harũrũka rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani thĩinĩ wa meri ĩno Mwathani, monio rĩo no nyuo Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We have agreed as a church, when we knock the doors are going to be open, oh my Father. We have agreed as a church, when we ask we shall receive our Father. Nĩ thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ndungata ici Mwathani, nĩ wega nĩ ũrwarekereria maguta maku igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa Nazarethi thĩinĩ wa Thaburi 107 nĩ ũtwĩraga atĩrĩrĩ atĩ tũgũcokerie ngatho Ngai wa ngai ciothe Mwathani. Nĩma nĩ tũhoete thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai, ona thĩ yothe nĩ hoete Mwathani, ona Ruto nĩ etanĩte Mwathani Ngai wa ngai ciothe, ta president wa gũkũ Kenya Ngai wa ngai ciothe. Tũhoe nĩ ũndũ wa kĩnungi gĩkĩ gĩũkĩte thĩinĩ wa Kenya, ũkĩra Josephato Mwathani rĩrĩa ũkĩrĩirwo nĩ mbũtũ nene Mwathani agĩta athuri na atumia na ciana all from Judah and Jerusalem, my Father our Redeemer. Na rĩrĩa mokire Mwathani makĩhinga kũrĩa, na ithuĩ nĩ ithuo tũrekĩte ta bũrũri Ngai. Mwathani twagũthaitha ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene gĩatha, harũrũkia ũtukufu wako Kenya Ngai, reke hinya waku wonekane Mwathani, reke wega waku wonekane kuo Ngai. When we were asleep to yesterday God, Mwathani tũraiguire marurume Jehova, all of a sudden tũraigua mabati makĩgamba Ngai, tũrokĩra Mwathani gũgũteithia na gũkũgocithia Ngai wa Israeli. Nĩ kũmenya Ngai witũ ndũhinyĩrĩirio ndũhũĩte Ngai, ũnene waku no ũrathamaka Ngai, hinya wa matu-inĩ nĩ ũrathamaka Jesu. Mwathani kũroira mbura Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgooci gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo Ngai. Oi Mwathani Jehova na marĩa ũtatwĩkĩire, this is a sign of telling us, oh God of mercy, oh God our refuge, our rock, oh my Father, that you are even going to do exceedingly abundantly, oh God, in our nation Kenya katika jina la Yesu. Mwathani ũtwĩraga nĩ ũmenete itindo cia andũ atendi Ngai thĩinĩ wa Thaburi 1 Ngai witũ Mwathani, kũrĩa mĩako yakĩtwo ya Kenya Mwathani, kũrĩa itindo Mwathani ciakuo thaa ici na ndagĩka ĩno Ngai igĩthugundwo maũndũ moru nĩ ũndũ wa Kenya. Nĩ ũtwete the power and authority you have placed it on our shoulders, oh God. We want to bind the spirit, we want to refuse it now, we want to put it down our feet now katika jina la Baba Yesu wa mbinguni. Kenya nĩ gũtũũra nĩ ũndũ waku Ngai, Kenya nĩ kũhotana nĩ ũndũ waku Ngai,
Kenya nĩ tũrĩkenagĩra kuo nĩ ũndũ waku Ngai. Gũtiramakania maũndũ marĩa mokĩte mathuri na athuri Ngai. Imetoma katika jina la Baba Yesu wa mbinguni. Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai ũrĩ muoyo. Nĩ tũkuonete na nĩ tũmenyete hinya waku Mwathani. Nĩ tuonete wega waku Mwathani igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Ngai. There is no doubt about it, my Father, our Redeemer, that we serve a living mighty God in Jesus' mighty name. Nĩ wega ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani Jesu Kristo nĩ ũndũ wa gũtũrehe gĩikaro gĩkĩ Ngai. Mwathani Jehova mũtũra muo Ngai wa matu-inĩ nĩguo tũhoere mũtungatĩri witũ Mwathani. Tũmũneane guoko-inĩ gwaku kũu kũrĩ na hinya na ũhotani mũingĩ mũno Mwathani. Kũhoera bamĩrĩ citũ Mwathani na nĩguo cikare wega Ngai. Kũhoera mĩciĩ itũ na matũra maitũ nĩguo maikare wega Ngai. Tũrore na ritho rĩaku rĩetha Jesu na nĩguo warie maũndũ manene igũrũ ritũ Mwathani. Hatuwezi bila wewe Jehova. Mwathani ũtũre ibuku rĩa Proverbs rigaga. Commit all your ways unto me, and you are going to succeed, oh Jehovah, my Redeemer. Neguo Ngai witũ nĩ ũgwĩka ũguo tondũ ici nĩ ciana ciaku Mwathani. Mũtungatĩri-inĩ waku nĩwe wamũmbire Ngai. Marĩ na mũtumia wake na ciana ciake Ngai wa Isiraeli. Nĩwe wombire family ici Mwathani. Nĩwe wombire kanitha Ngai witũ Ngai wa Isiraeli. Tũgitĩre kuma kona ciothe ciumaga rũhuho Ngai. That we may understand you deeper more than we knew you yesterday. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Nĩ wega Ngai wa Isiraeli rũcinĩ rwega Mwathani. Jehova Mwathani ũgĩta ndungata yaku mũtha Mwathani. Mwathani akĩhaica kĩrĩma gĩa Zayuni Ngai. Na rĩrĩa mwaranagĩria hapa kwa hapa na Musa Jehova. Mwathani the presence yaku Mwathani ĩkĩharũrũka igũrũ rĩake Ngai. Twĩna our youth coordinator in this sanctuary, my Father, our Redeemer. And Lord of mercy, you have sent her to speak the word, oh God. We want to declare your mighty touch thĩinĩ wa mũtũrĩre wake Ngai. Na nĩguo Mwathani mũrwario rũrĩa kwaria ithe witũ Jesu. It is not about her, oh God, mercy. It is all about us, oh my. It is all about you, oh God of mercy. Even as it is not about us, oh my Jehovah. Watũririkania na ciugo cia gũtongoria Mwathani. Atĩ we ndaroraga Ngai witũ the physical appearance. You check the in heart, oh my Father. How we pray and we say, my Father, as your men listen to this word, oh God, that Jehovah in heaven, oh Jesus, that you may open their innermost heart, that you may open their minds, oh God. Now we want to pray. Mwathani ordaini meciria ma muthuri na mutumia na mwanake we gĩikaro gĩkĩ Ngai. Mwathani ũtũordaini Jehova mũtũra mwa ithe witũ Jesu. Any other obstacle now, we want to fight it now. We want to bite it now. We want to crush it now. In the mighty name of Jesus Christ. Twarekereria Mwathani presence yaku Mwathani. Ĩrĩa akoragwo na mutha igũrũ rĩa youth coordinator Jehova. Akĩaria kiugo gĩkĩ Mwathani. Let us not look at the physical appearance, but we remain connected with heaven. And today we believe as a church the heaven will speak upon our lives in Jesus' mighty name. Oh, the Holy Spirit of the living God, come down and minister to each one of us in a mighty touch, in a mighty way, that we will never be the same again today. In Jesus' mighty touch we pray and believe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, amen. Unaweza kutenda
praise team ngai wa moyo amũrathime na mwĩke wega rekei tu appreciate praise team rĩngĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩakinya rĩa kũgoca Ngai na nyĩmbo na tũgũtongorio nĩ Tumaini district. Tumaini marĩkia hena mũmemba wa Birishiba district ũretwo John Wero, then tũrĩkĩrĩrie na kwaya. Watu wote wa Tumaini district tafadhali. Kumenyerera watho wa Ngai nĩguo kumenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru tiga ithirito na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo Weunye wana kerumi Wemenyerere ndũgakorwo Nĩkuga ugaga ndeto na mĩromo Ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabataire nĩ ũtheru Waga kwĩmenyerera Ũtheru ndarĩ ũimana irimũ Nacio nĩ Mwathani agocwo kanitha Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe amarĩtwo makwa njĩtagwo John Wero wa Mũturi na ndĩ mũhonoku ndaugire nĩngũtũrĩra Mwathani nĩngũnengera mũtũrĩre wakwa Mwathani Bwana asifiwe. Karibu sana Mr. Wero. Oka tu. Bwana asifiwe. Mr. Wero ni kuhonoka honokire muthenya wa Sunday na ndiretĩkia elda wake. Elda Kamau. Koguo ni kuhonoka honokire muthenya wa Sunday agĩtĩkĩra kwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Wewe so Jesuga toro mekaga ai Jesu aka
Tukwenda tuhoe, nĩ tukwenda turie maru haha. Bwana asifiwe. Ningehoya elders, karibuni sana. Ndagĩka nini nĩ tondũ mũndũ ũmwe witũ etĩkĩrĩte gũka kũrĩ Mwathani Jesũ. Nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe. Nĩtũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa Mr. Wero. Ngai wa muoyo agwĩke wega. Ngũhoya Elder Timothy. Nĩtũrũgame na igũrũ. Wĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Wĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Mwathani Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩtuoka mbere yaku mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩtũkwenda gũkũgoca ona gũkwambararia nĩ tondũ wa mĩtuganĩre yaku Mwathani ĩrĩa ĩtagaga kuma tene na tene Mwathani. Thengio nĩ tondũ nĩũtwendete na wendo wa magegania Mwathani, ona rĩrĩa twakorwo tũtamenyanĩte nawe Mwathani no ũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Ngai witũ na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ no ũtwĩguũragĩria o mahinda na mahinda Mwathani. Tũkwenda kũgatha rĩtwa rĩaku na tũgagũtũgĩria ona nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa yaitĩkire hau mũtharabai-inĩ, na nĩgetha tuoka ho Mwathani tũkahota kuoherwo mehia maitũ Mwathani. Thakame ĩyo ĩthambagia mehia ona ĩgatũtheria Mwathani, na nĩtũkwenda gũkũgatha mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Mr. Wero mũthamaki wa thayũ. Tũkamũneana guoko-inĩ gwaku Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ tondũ nĩ ũramũguũrĩirie Mwathani o mahinda-inĩ maya Mwathani. Ngai witũ ũramuonia atĩ nĩagĩrĩirwo nĩ gũgũtũũrĩra Mwathani, ũramuonia nĩagĩrĩirwo nĩ gũkũrũmĩrĩra Mwathani, na ũramuoya na ũramũthambia na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo. Na rĩu nĩtũkwenda kũmũneana guoko-inĩ gwaku Ngai, nĩ tondũ nĩtũramenya atĩ mũndũ nĩatũnganaga na mbara nyingĩ Mwathani, no nĩ tondũ nĩtũramenya atĩ mbara indo iria Mwathani iturĩirwo kũu gwaku nĩ ihotaga gũtoria Shaitani Mwathani. Indo icio cia mbara nĩcio twamwĩtĩria mũthamaki wa thayũ, nĩgetha ũkamũceragĩra mahinda-inĩ marĩ mothe Mwathani. Rĩrĩa rĩothe agwĩta Ngai ũgatuĩkaga wa kũmũigua, acemania na ũndũ mũritũ Ngai ũgatuĩka wa kũmũtemera njĩra Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa mũtũũrĩre wake Ngai. Tũkwenda kũmũneana hamwe ona famĩlĩ yake Mwathani, nĩgetha ũngĩtuĩka wa kũmaiguagĩra tha na gũtwaranaga hamwe nao mũthamaki. Twakwambararia ona twagũtũgĩria, mũrathime kuma rĩu agĩthiĩ na mbere na gũgũtungata, mũrathime agĩthiĩ na mbere gũtũũrania nawe Mwathani. Ngai witũ mahinda marĩa ainamĩrĩra gũkũhoya ũgatuĩkaga wa kũmũigua. Nĩtwamũneana moko-inĩ maku Mwathani, na twakũgoca na twagũtũgĩria nĩ ũndũ wa mawĩko maku mega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twĩtĩkia. Amen, amen. Okay, thank you so much. Family yake moima service ya mbere, na tũkwenda kũgatha Mwathani, koguo elders nĩmekũmũgeithia handũ-inĩ ha members, na nĩgetha tũmwamũkĩre. Nĩ tũgũkũgoca Jesũ gatũrũmekaga Jesũ thakame ĩyo yaku ĩthe mũtondo-inĩ wa mehia itania athire kwĩrutanie kana
nĩ wa Birishiba nĩ wa district ya Birishiba koguo andũ a Birishiba mũthuri ũcio mũmũrore wega na aba EVC mũthuri ũcio mũmũrore wega na nĩgetha atũrĩre Mwathani. Bwana akubariki sana. Thank you so much. Rekei tu appreciate ikundi icio ciothe cia tũinĩra cia goca Ngai. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie tũgĩtongorio nĩ Elder Florence. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũhoera ciana, nĩ ngũria ciana ciothe ciũke haha mbere, niĩ ngũmũtwarithia njĩtagwo Watĩrĩ wa Mũkoma. Nĩ ngũria ciana ciothe tũhiũhe. Nani ako na memory verse? Kuja. One more. Kuja. Wait. Praise God. Praise God again. My name is Pritianis and I have a memory verse. Matthew 7 verse 7, it says, knock, seek and you'll find. Knock and the door will open to you. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Jolene Wango and I have a memory verse. John 3:16, it says,
For God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Praise God. Amen. Praise God again. My name is Marcelina Maneki and I have a memory verse. John chapter 14 verse 14, it says, if you ask me anything in my name, I will do it. Praise God. Praise God again. My name is Jaden Matimo and I have a memory verse. Matthew chapter 22 verse 37 to 40, it says, Jesus answered, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind. This is the greatest commandment and the most important. And the second most important is like it. Love your neighbor as you love yourself. Praise God. Amen. Praise God again. My name is Calvin. I have a song. Gai wakwa the magegania. Gai wakwa the magegania. Praise God. Praise God again. Amen. My name is Prince Moshiri. Thank you. Baby Jesus, I love you, You are my Savior, you are my Savior, every day. Thank you. Through ciana ici kwina hunjia, kwina atungatĩri na kwina andũ megũtuĩka andũ anene mũno bũrũri ũyũ, koguo nĩ tũmaheage chance nĩgetha makũrĩre me kanitha-inĩ. Mwathani agocwo. Tũrũgamei nĩgetha tuge ũrĩa tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya kũhĩtio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu iheka-inĩ gũkũ kũgaithagio ũmenye hinya wothe, nĩ akoima kũu, ciarithia memoe na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, mũkanitha mũtheru mũgathoriko, na ũiguo na andũ arĩa atheru, na gũkũriko kũhoro, na muoyo ũtagathira. Amen. Kei tũrũgame. We remain standing. Getha tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani nĩ tuoka mbere-inĩ yaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩthathĩria rĩĩtwa rĩaku Jehova, tũkiuga wĩ mwega, wĩ mwagĩrĩru na gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ Jehova ũtũkinyĩtie Jehova, gũkorwo mbere-inĩ yaku Baba, guoyo ũndũ ũcio ũtarĩ ũndũ wa kawaida Jehova. Thengio nĩ ũndũ ona ihinda rĩrĩ Mwathani ũtũhete Baba na gũkorwo hamwe na ciana citũ Jehova. Nĩ tũroka tũkamaiga mbere yaku Mwathani, tũkĩheo matongoragie mũtũrĩre-inĩ wao Jehova. Rĩrĩa me mathukuru-inĩ Jehova, koragwo hamwe nao. Rĩrĩa me mĩciĩ-inĩ Jehova, matongoragie Mwathani. Aya nĩ special gift ũtũhete kuma igũrũ Jehova. Tũheage ũũgĩ na rĩrĩa twĩnao Jehova, nĩgetha tũkahota kũma-guide Jehova, nĩgetha na rĩrĩa marakũra Mwathani, magakoraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani. Twaiga othe arĩa marutaga ministry-inĩ ya ciana Mwathani, kana nĩ macukuru-inĩ Mwathani, kana ona nĩ kanitha-inĩ Jehova, maheage wendo Mwathani, ona patience ya kũrutanagia wĩra na ciana Jehova, ona peace, oh dear Lord, in their heart, oh King of glory. Tũhaka Jehova rũciinĩ, tũkĩhoya cioneki iria ciothe ciĩna kĩheo Mwathani, tũkĩhoya Mwathani ithuĩ twĩ ta aciari ao Mwathani, tũtigatuĩke ihĩnga cia Mwathani, cia
missions, oh God, and the visions of these children, oh Heavenly Father. Tuoka Baba tukihoera Mwathani mĩciĩ ĩrĩa maumaga Jehova. Twahoera thayũ mĩciĩ-inĩ yo Mwathani. Twahoya kĩrĩa Mwathani kĩngĩendekana nĩgetha ciana ici cikũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Jehova. Ona kanitha-inĩ Mwathani twahoya Jehova atĩ ministry ya ciana Mwathani ĩgatũra Mwathani ĩgĩkũraga Mwathani nĩgetha ciana icio na rĩrĩa cioka nyũmba yaku Mwathani citikagae kĩndũ kĩrĩa cingĩruta kuo Jehova. Thengio Mwathani nĩgũkorwo wĩ mwega. Twahoya ngoro citũ Mwathani citũre cihana ta cia ciana Jehova nĩgetha Mwathani tukure thwe thĩinĩ waku Mwathani. We thank you and you exalt your holy name. Twaririkana Mwathani arimũ othe Mwathani o harĩa marĩ Mwathani. Twamahoera wendo waku maiyũrĩrĩre Mwathani rĩrĩa maraikaruta wĩra na ciana Mwathani maririkanage Jehova. We thank you Jehova because you're mighty and everlasting. Na twahoya gũtwĩtĩkĩte nĩ watũigua nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani twahoya na twĩtĩkia. Amen. Nĩngũria youth othe please moke ciana ici cigĩthiaga Sunday school. Ayuthi othe please arĩa me service ĩno. Na ciari nĩngwenda kũmũ-inform youth mena Bible study ĩrekwo every Wednesday kuma thaa 3 cia ũtukũ nginya thaa 4. Ũkai haha mbere na nĩngũmũria angĩkorwo wĩna mũyuthi nyũmba encourage aingĩre Bible study-inĩ ĩyo nĩgetha ahote kũmenya kiugo. The word of God is a sword ĩrĩa kũmũhotithia kũrũa na Saitani mũtũrĩre-inĩ. Koguo if you are a youth there and you're not joining that Bible study, we encourage you to join. Ĩroka ũtukũ koguo it's just an hour at night. Sacrifice just an hour of your sleep. Yeah. Aya. Tuhoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani nĩtũroka rĩngĩ nyarĩ-inĩ ciaku Jehova tukĩambararia rĩĩtwa rĩaku Jehova tukiuga wĩ mwega wĩ mwagĩrĩru na gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Thengio Baba nĩ ũndũ wa youth aya Mwathani aya macagũrire gũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nĩtũramahoya kĩrathimo Jehova kĩrĩa kiumaga na kũrĩ we Jehova. Tũkamahoera ũgitĩri Mwathani. Tũkamahoera wega waku maiyũrĩrĩre Jehova. Magĩthiĩ magĩcoka Mwathani twaranaga nao Mwathani. Amwe me macukuru-inĩ Mwathani maririkane. Amwe Mwathani nĩ maretha mawĩra maririkane. Angĩ Jehova nĩ maretha ona life partners, oh God. Nĩtũramahoera Mwathani na marĩa icara-inĩ rĩu Mwathani maririkane Jehova. Tongoragia njĩra ciao Mwathani. Ona rĩu hĩndĩ ĩrĩa youth Mwathani me mathĩna-inĩ Mwathani magũkorwo nĩ maracemwo nĩ Saitani Mwathani. Aya maheage ũũgĩ, maheage kiugo gĩaku gĩitũre thĩinĩ wao Mwathani nĩgetha ona njemo ciothe cia Saitani magacihota gwĩtiria Jehova tondũ nĩ marĩkoragwo nawe. Matongoragie Mwathani ona aciari ao Mwathani maiyũrĩrie na wega waku Mwathani nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa maradili na youth ya Mwathani othe magakoragwo mena ũũgĩ Jehova. We thank you and you exalt your holy name. Hiũrĩria aya na wendo waku Mwathani atĩ marĩtũraga nyũmba-inĩ yaku all the days of their life. We worship you, we exalt you because you're mighty and everlasting. Na tũhoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na tũhoya na twĩtĩkia. Amen. We thank you. Thank you Elder Florence. Kai tu appreciate Elder Florence. Narĩo ihinda rĩrĩ rĩa kũnyitwo ũgeni tũgĩtongorio nĩ Elder Miriam. Bwana asifiwe. Rũcinĩ rwega ndĩ mũhonoku njĩtagwo Miriam Kamau. Nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni ũmũthĩ inyuĩ mũkire service ĩno ya Gĩkũyũ gũkũ PCA Mũkũyũ kũrĩa tugaga mũndũ wothe nĩ special. Koguo igue nĩtũkenete nĩwe tũkĩrathimwo hamwe. No nĩtũkwenda kũria mũgeni ũkĩte agĩkorwo wĩ mũgeni gatagatĩ kaitũ nĩngũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama wewe ni mgeni ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tafadhali simama. Nĩngũkũria ũrũgame ũtwĩre rĩtwa na kũrĩa umĩte.
Tũtirĩ na mũgeni, ithuothe tũrĩ a Mũkũyũ, nĩ thengiũ. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho kwĩ Women's Guild ĩtongoretio nĩ wabici nĩ ũndũ wa mahoya maya maratwĩkĩrĩire mathaka. Nĩ kũroneka gũcenjetie na to nĩ life, nĩ kuonania kanitha witũ wĩ muoyo. Tũmahũrĩre makobi. Thengiũ nĩ wĩra mwega. Na no wega kuga harĩ mũndũ oria ngathĩ ĩrĩa na nĩ ngũrĩtio kana kwĩ ũndũ ũrathi na mbere. Kwĩ rangi wĩtagwo Pyramix, nĩkĩo ũrona blue ĩyo na harĩa hatirĩ. Nĩ ũrona section hatarĩ, nĩyo ĩrahakwo nĩ ũndũ wa gũgĩikara nyũmba ya Ngai ĩ njega, na nĩ blue thaka mũno. Poles icio nĩguo ciĩkĩtwo na ĩratuĩka no kũhurwo gĩko kĩrĩhuragwo. Koguo nĩ wĩra ũcio ũrathi na mbere na nĩ inyuĩ mũtũhotithagia. Ngai amũrathime. District ĩrĩa ĩ wĩra ũmũthĩ nĩ Nduma-inĩ, tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ marutĩte wĩra mwega wa kuma gĩthomo gĩa Gĩthũngũ gũka meharĩirie gũtungata Mwathani. Sunday no tũrorete Women's Guild nĩo me wĩra. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa iheo iria mũheaga nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wa Mwathani. Koguo LCC na mũtungatĩri nĩ maracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa iheo cia offering, thanksgiving, first fruit ona gĩcunjĩ gĩa 10. Ona iria irutagwo na pay bill 856157 na iria irutagwo igatũmwo kwĩ church account ciothe nĩ ikinyaga. Mũrathimwo mũno nĩ Mwathani mũgĩthi na mbere kũmũtungata. District Fellowship ihana ũũ: Bethlehem megũcemania ũmũthĩ kwa Mr. na Miss Garoya wa Ian na nĩ along Jerusalem Road thaa 10. Bethlehem megũcemania kwa Mr. and Miss Garoya kana wa Ian na rero nĩ along Jerusalem Road thaa 10. Shalom magacemania Thursday thaa 11 kwa Miss Mary Thama Nyongo. Shalom magacemania Thursday thaa 11 kwa Miss Mary Thama Nyongo. Riverside District magacemania nao Thursday tariki 16 kwa Felix Macharia kana kwa Deacon Alan. Riverside on Thursday 16 Macharia's home kana kwa Deacon Alan. El Shaddai Thursday nĩguo magacemania mahoya mao kwa Mama Vilma thinacara ya hwainĩ. Nao Betheli megũcemania ũmũthĩ wa Catherine Kanana kana Mama Eddie. Zion District megũcemania ũmũthĩ kwa Mr. and Miss Jao na nĩ Upper Riverside thaa 9:45 PM. Church School arimũ arĩa me wĩra Sunday no tũrorete mahana ũũ: 0 to 6 years English service Teacher Esther Wanjeri, Teacher Mercy Wang'eri. Kikuyu service Hannah Njeri na Ann Nyambura. 7 to 8 years English service Anthony Kirubi. Kikuyu service ni Teacher Beatrice Karioki. 9 to 10 years English service ni Teacher Muigai na Kikuyu service ni Teacher Benson. 11 to 12 years English service ni Teacher Martin na Kikuyu service ni Teacher Vincent. Kuma youth desk ni maramenyithia a youth othe ati nĩ gũgakorwo na talk on personal finance tariki 19 ya March 2023 Sunday no tũrorete kũrĩa Church Hall na nĩ thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, na koguo a youth othe nĩ marorio magathiĩ
nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria ũhoro ũyũ mwega. On Sunday 19th, a talk on personal finance kũrĩa Church Hall thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Makauga o mũthenya ũcio nĩ magakorwo na indoor games thutha wa mĩario ĩyo, na magacoka nĩ mararirikanio ũguo patron auga Bible study ya Wednesday thaa 3 cia ũtukũ. Na marauga Wednesday no maka focus on the book of Acts. Makĩũria youth yothe magathiĩ to nĩ online magi participate makorwo me hamwe. Kuma EVC nĩ marauga nĩ megũcemania thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ gũkũ kanitha. EVC members nĩ megũcemania thutha wa Gĩkũyũ gũkũ kanitha. Sunday 19th kwĩna Women's Guild Commissioning, na koguo ĩgakorwo Kikuyu service, no nĩ gũgakorwo na English service ĩrĩa ĩkanjia tene thaa 2 nginya thaa 4. Koguo to note nĩ gũgakorwo na commissioning ya Women's Guild, na ĩgakorwo gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, no nĩ tũgakorwo na gĩthomo gĩa Gĩthũngũ kĩrĩa gĩkanjia tene thaa 2 gĩthire thaa 4 nĩ ũndũ wa kũhe igongona rĩu mahinda maiganu gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Kwĩna marũa ma finance meeting. There will be finance meeting Saturday 25, Saturday ya tariki 25 March 2023 gũkũ PCA Mũkũyũ kwanjia thaa 3 cia rũcinĩ. Arĩa magoka nĩo elders, LCC officials, patrons of groups na 3 parish official groups nĩo marendwo magoka mũcemanio ũcio, na marerwo touch their groups welfare policy document. Koguo angĩkorwo wĩ official parish, gĩkundi gĩaku nĩ kĩrerwo gĩgoka na welfare policy document. Mũthenya ũcio wa finance meeting Saturday 25 March 2023 thaa 3 gũkũ Mũkũyũ. PCA Roiro Sacco ĩna annual general meeting na ĩgakorwo Saturday 25 March 2023 kũrĩa PCA Roiro Town School Ground, na nĩ kwanjia thaa 3. Koguo angĩkorwo wĩ member wa Sacco ya Roiro, kwĩna annual general meeting Saturday 25 March 2023 PCA Roiro Town School Ground kwanjia thaa 3, na nĩ megũkorwo harĩa notice board-inĩ ũngĩenda kũmenya agenda to nĩ iheanĩtwo. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta treasurer nĩguo atũhe update ya ũrĩa DCT ikoretwo igĩka kũringana na project itũ ya kũgũra itĩ. Treasurer. Thank you, Mũno Registrar, nĩ kũhe kanya gaka. Mwathani agocwo kanitha. How are you? You are fine and blessed of the Lord. Ona niĩ tagwo ndĩ mwega, njĩtagwo Warwĩnũ wa Mũigai, nĩ honokete Jesu nĩ mwathi wa ngoro yakwa, na ũmũthĩ nĩ ngũraha mawĩko make mega mũtũrĩre-inĩ wakwa. Rĩu niĩ ndũgamĩte haha kũmũhe update ya project ĩrĩa twambĩrĩirie mid of December. Nĩguo project ĩno ya itĩ yambĩrĩirie, tũkiuga nĩ tũkwenda gũcenjia itĩ ici ciĩ kanitha ũyũ witũ mwega na mũthaka tũhetwo nĩ Ngai. Gũkũ tũkaga o wiki, we come every day, most of us come even during the week gũka kũgoca Ngai. Rĩu tũkiuga nĩ tũrenda gũcenjia itĩ ici citũ, na hau ka presentation-inĩ kau gakwa nĩ mũrona cartoon ĩyo ĩ hau. Gĩtĩ kĩu nĩkĩo tũragũra, nĩ gĩtĩ gĩthaka, gũtirĩ mũndũ atangĩenda gũikarĩra gĩtĩ-inĩ kĩu gĩthaka.
Rĩu gĩtĩkĩra uga atĩrĩrĩ, sit on me, njikarĩra. Na ũkũnjikarĩra atĩa? Ũkũnjikarĩra na 8,000 only for one chair. Na gĩtĩ gĩkauga atĩrĩrĩ, nĩndĩrenda gũkorwo ndĩ mũkũyũ kanitha thĩinĩ. So it is upon you and I to ensure that gĩtĩ gĩkĩ tondũ rĩu nĩgĩkaire mũno rĩ, nĩgĩgũka gũkũ gwitũ mũkũyũ. So the project on me, rĩu tũkeyũria atĩrĩrĩ, je, umejishikia kiti chako? Wewe hapo ulipo, umejishikia kiti chako? Turembeshe kanisa letu kwa shilingi 8,000 kwa kiti. Usiwachwe nyuma, usiwachwe nyuma kama mshiriki wa Mũkũyũ. So currently ndio kana nĩ mũkuona wega hau on your left twina district amount target ĩrĩa twaheirwo na percentage harĩa tũkinyĩte target-inĩ ĩrĩa twaheirwo. For example, Tumaini was given a target of 600,000. They are currently at 75,000. So that means they are doing pretty well at 14.1%. Bethany tukiheo 600,000 turutete 6,500. That is 1%. Betheri, theirs was 600,000. They are at 53,500. Bethsaida 600,000. They are at 48,100. Ebenezer 600,000. They are at 34,000. Na nikure shireto unnamed itari na district isio ni gwaririria. Rerima heiro 450. They have so far contributed 47,000. Shalom 450,000 and they are currently at 30,000. Berea 600,000. Marutete 22,000. Bethlehem 800,000. Marutete 1,700. So agikoro newa rutire besha ciaku from mid rĩa twanĩrĩirwo project ĩyo December, I think it was 17th, mid December, until 6th of March. How neho report no ere. So from 6th of March again to the end of this month, we are going to report it again. So let us appreciate each one of us for a job well done. Ntogo shokeria Ngai ngatho because of enabling us. Tondũ he's a provider. Because of his provision, we are able to do his work. So to translate, ugiona ba graph eo mwena ucio ũngĩ. Before it is projected, yes, on your right, eo ni bar graph. Ũraihu to orange. I hope the color is orange. Tondũ kahana gaka. How neho target itu ire. So haha thĩ nĩ ũkuona district and then how igũrũ ũkona mbeca iria tũhetwo. So the target is what is red. How tũhana twana hau thĩ rĩ nĩho twĩkĩte atĩa nĩho tũkinyĩte. So the train has left the station. Mũgithi SGR nĩ yumĩte kũ station. Rĩu mũndũ atareyona harĩa amenye mbogi yake ĩrĩ o SGR. Ithuĩ tũgĩthiĩ tũkinyĩte nĩkũ Mtito Andei. Nĩ kũrĩ makinyĩte Mtito Andei, nĩ kũrĩ makinyĩte Makindu, nĩ kũrĩ makinyĩte. Rĩu akorwo ndũreyona haha ũmenye ũrĩ o SGR hau. Mbogi yanyu ĩha hau. Koguo niwe wĩke atĩa? Ũĩhe psych nĩguo ithuothe tũthiĩ hamwe. Isn't it? To the glory and honor of our Father in heaven. Rĩu Tumaini magũrĩte itĩ 8. They have so far bought 8 seats. Tondũ nĩ itĩ tũragũra. Tũtirarora mbeca mũno. Tũrarora kĩ? Itĩ.
Tumaini magũrĩte 8, Betheri makagũra 6, Betsaida makagũra 6, Ebeneza makagũra 4, Reri makagũra 5, Shalom magũrĩte 3, na Berea magũrĩte 2. So hau mbere rĩ nĩtwekĩrirwo in clusters. Nĩ kũrĩ arĩa, like I said, mahirwo target ya 450, 600 na 800,000. Rĩu ũngĩona graph-inĩ rĩ, acio a 600 kana kao nĩ kanene gũkĩra aya angĩ. Kana karĩa gaciarĩtwo nĩ ka group A ya 800,000. Kau no gakenge. Group C nĩ ĩrageria, no kana ka group B ge teenage rĩu nĩ karaneneha. Nĩ tũhũrĩre group B rũhĩ. Koguo na ithuĩ tũthiĩ na mbere nĩguo tũkinyĩre kĩ? Mwana wa group B. Na rĩu nĩ harĩ district hau yandĩkwo unnamed. That means nĩ tũratũma mbeca. Na tokorwo twĩ harĩa twĩ SGR no ithuĩ nĩ twagatire tigiti. No tondũ ndwandĩkire district rĩ, mbeca icio rĩu iti allocated. So how we need to go about it is wathiĩ pay bill-inĩ rĩ, kana app-inĩ rĩ, wekĩra account number wĩkĩre rĩtwa rĩaku, wĩkĩre district yaku na project. For example, niĩ njĩtagwo Warũĩnũ, ndĩ wa Bethany, na nĩ ndĩraruta mbeca cia itĩ. Assuming I contribute how much? 100,000. Icio nĩ itĩ cigana? Na ndũkanyandĩke please representative wa Bethany, this is for demonstration, ndinauga nĩ 100. Rĩu Warũĩnũ arutĩte 100,000. Koguo ngũthiĩ hau, nyandĩke what? Nyandĩke Warũĩnũ, nyandĩke Bethany, then nyandĩke PSC or seats or chairs. So that when we are doing the posting, nĩtũkũmenya number 1, account ĩno nĩ ya Warũĩnũ. Number 2, nĩtũkũmenya Warũĩnũ wa Bethany. Number 3, nĩtũkũmenya mbeca icio ti offering, mbeca icio ti tithe, mbeca icio nĩ cia PSC. And then the responsibility of the district representatives kana treasurers a district. Mugerie please nĩ ngũmũhoya muoye information ĩyo kuma members. And then every once in a week, every weekly, mukandũmĩra so that we consolidate that information wega and in a very fast way. Tondũ andũ nĩ mendaga kũheo kĩ? Psych. Andũ nĩ mendaga kũheo psych makiuma magĩthiĩ. So tũteithanie wĩra ũyũ wa Ngai. And like I did before, I will finish this presentation by reading a scripture from Philippians 1 chapter 6, and it says, Kengerie nyone kana nĩ ngũhota. Niĩ ndĩ na ma atĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũcio mwega thĩinĩ wanyu nĩ egũthiĩ na mbere naguo o kinya ũkarĩka mũthenya ũcio wa Kristo Jesu. Koguo wĩra ũyũ mwega wa itĩ Ngai ambĩrĩirie mũkũyũ no ũkarĩka. To the glory and honor of his name. Amen. Thank you, Elder Miriam. Nĩ sore nĩ gũcoka haha. Berea nĩ ndĩrerwo mwĩna fellowship ũmũthĩ thaa 10 kwa mama Edwin Place na nĩ opposite Elder Agnes. Berea gwĩhoka nĩ DCT na fellowship ĩna bata mũcemanio ũmũthĩ kwa mama Edwin na nĩ opposite Elder Agnes Place. Thank you, Elder Miriam. Maũndũ macio watwanĩrĩra. Marĩa makũhoera tũhoere, marĩa makũhingia tũhingie. Thank you, Florence, nĩ gũtwanĩra ũhoro wa itĩ.
twae mũrigo ũcio wa kũgũra itĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũ appreciate Elder Miriam. Nĩrĩo ihinda rĩrĩ nĩ ya kũrehe iheo iria tũkĩte nacio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũgĩtongorio nĩ Elder Catherine. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũrehe iheo. Itĩ nĩ tũragũra kana tũtikũgũra? Bwana asifiwe. Si viti tunanunua? Katika jina la Yesu. Ona mbogi ĩyo ĩtarĩ ĩraruruma. Bwana asifiwe. Ĩtarĩ ĩraruruma. Ĩragerio ndĩrĩ ĩraruruma. No thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kiumia kĩu kĩngĩ gakorwo ĩrurumĩte. Na hĩtũke arĩa me mũtitũ wa ndei. Katika jina la Yesu. Na ninashukuru Mungu kwa maana tutafanya hivyo. Baraka zote ni kwenyu. Bwana asifiwe. Twagũra gĩtĩ. Kĩrathimo nĩ kũrĩ ũ? Nĩ kũrĩ we. Bwana asifiwe. Ti kwĩ chairman. Aca nĩ kũrĩ ũ? Na nĩ Ngai nĩ ekaga na nĩ ahingagia. Koguo ihinda rĩrĩ nĩ tũkũrehe arĩa mena tithe na deacons aitũ tũteithanie kuoya ciondo. Arĩa mena tithe tũteithanie moke na deacons aitũ tafadhalini. Tuharakishe kidogo, masaa imeenda kidogo. Deacons tuko na deacons 13 makao marĩ 13. Bwana asifiwe. Every district. Na Ngai nĩ mwega, nĩ wĩra mwega mũraruta. Arĩa mena tithe karibieni. Ngai wa muoyo mwĩke wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai atĩ nĩ mũrĩrehaga gĩcunjĩ gĩanyu gĩa 10 na Ngai nĩ arĩthiaga agĩtwĩkaga wega. Ngai tũhoe nĩ tondũ waya. Santi. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka ga kuona mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe Mwathani indo cia gũkũrehera nyũmba-inĩ yaku nĩ tondũ wa ũgoci waku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ waya metĩkĩra kũrehe gacunjĩ kao Mwathani. Tuĩka wa kũmarathima, tuĩka wa kũmeka wega, thiĩ na mbere na kũmararamĩria mĩhaka, thiĩ na mbere na kũmehereria memenyi na wega waku ũtũre wĩ hamwe nao. Marathime me mawĩra-inĩ mao, marathime Mwathani me maũndũ-inĩ matiganĩte Ngai. Ona mĩciĩ yao ĩtũre ĩrigicĩirio nĩ thakame yaku Ngai. Twahoya wega waku na tha ciaku citũre cimaiganĩte. Nakĩo gĩkĩ marehe Mwathani, reke gĩgũtungate kũringana na wendi waku Ngai. Twakĩamũrania na iria ingĩ Jehova nĩ tondũ wa ũgoci waku Ngai. Twakũhoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu twahoya na ningĩ twetĩkia. Amen, amen. Bwana asifiwe. Tũkwanjia mwena ũyũ. Twanjie mwena ũyũ nayo kwaya ĩtũtongorie. Kwaya. Tutaanza upande huu.
Rekei tũhoe. O rĩngĩ Baba nĩ tuoka mbere-inĩ yaku nĩ tondũ twĩraga ndũnogagio nĩ ithuĩ o rĩrĩa tũgũgwĩta. Tũkwĩrage kaingĩ ma nĩ tuoka gũkwĩra thank you nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka rĩngĩ Mwathani o ga kũrehe iheo ciaku Ngai. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhotithia Mwathani o mũndũ. Thengiũ Mwathani nĩ mũndũ watambũrũkia guoko gwake Ngai arehe iheo ici Mwathani na nĩguo cihote gũgũtungata Ngai. Mũtũririkane no twĩke wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũrathime Mwathani twĩ mawĩra-inĩ maitũ ona twĩ mĩciĩ-inĩ ona maũndũ-inĩ me mothe Ngai. Na Mwathani ndũkanareke twage Ngai. Tũiguĩre tha Jehova. Na Mwathani tũrute kũringana na wendi waku. Nacio tha ciaku citũre citũiganĩte Ngai. Nacio iheo ici Mwathani twacirehe mbere-inĩ yaku tũgĩciamũrania na iria ingĩ Ngai na nĩguo cithiĩ cigagũtungate ona cikagocithie rĩtwa rĩaku. Twahoya kĩrathimo gĩaku Ngai. Thengiũ Mwathani nĩ harĩa tũtigĩtie ona kũigua kiugo gĩaku. Baba twahoya tha ciaku, twahoya gũkindĩria harĩ we Mwathani na gweterera kwarĩrio nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai. Twakũhoya na macio manini twĩtĩkĩtie nĩ watũigua na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu twahoya na ningĩ twĩtĩkie. Amen. Thank you. Nĩ hau twakinya. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya tũikire ki na nĩgetha tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ. Nyagosho kanitha. Ithoma ritũ rĩ kuma Samueli wa mbere 16 kuma kamũhari ka mbere gũthiĩ ũguo. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Lilian Wanjerũ na ngũmũthomera ndĩ mũhonoku. Namba cia gũtara nĩ 347. Akorwo nĩ muonete no tũtwarane. Ningĩ Jehova akĩĩra Samũeli atĩrĩ, ũgũtũũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya hĩndĩ kuona atĩ nĩndĩmũregete atige gũtũũra arĩ mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. Iyũria rũhĩa rwaku maguta ũthiĩ ngũrekie kwĩ Jesii Mũbethilehemu nĩgũkorwo nĩndĩyoneire mũthamaki thĩinĩ wa ariũ ake. Samũeli agĩgĩcokia atĩrĩ, ndakĩhota atĩa gũthiĩ? Saũlũ angĩigua ũguo-rĩ, no kũũraga angĩnjũraga. Jehova akiuga atĩrĩ, oya mori ũthiĩ nayo uge atĩrĩ, ndoka kũrutĩra Jehova igongona 3. Na wĩte Jesii igongona-inĩ rĩu na nĩndĩrĩkuonia ũrĩa ũrĩka. Nawe ũgĩitĩrĩrie maguta mũndũ ũrĩa ndĩrĩkũgwetera rĩtwa ũmũnyamũrĩre. 4. Nake Samũeli agĩgĩka ũndũ ũcio Jehova oigĩte, agĩkinya Bethilehemu. Na athuuri a itũũra rĩu magĩgĩthiĩ kũmũtũnga makĩinaga makĩmũũria atĩrĩ, woka na thayũ kana? 5. Nake akiuga atĩrĩ, nĩ thayũ, ndoka kũrutĩra Jehova igongona, wĩamũrei mwĩtherie mũke tũthiĩ igongona-inĩ. Ningĩ agĩkĩamũra Jesii na ariũ ake akĩmatheria akĩmeta igongona-inĩ rĩu. 6. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ makinya ho akĩbara Eliabu akĩĩra atĩrĩrĩ, ti-itherũ mũndũ wa Jehova ũrĩa ũgũitĩrĩrio maguta ekũrũgama mbere yake. Ithoma ritũ nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Tũgũtwarithia na mbere kuma 7 nginya namba 13. Niĩ ndĩramũthomera na itwa Edith Wanjikũ Ng'ang'a na makĩria moguo Kristo na niĩ twĩ ndũgũ. No Jehova akĩĩra Samũeli atĩrĩ, tiga kũmũbara gĩthiithi kana kĩũga kĩa ũrĩa araihĩte nĩ ũndũ nĩndĩmũregete. Nĩgũkorwo Jehova ndonaga ta ũrĩa mũndũ wa gũkũ thĩ onaga. Mũndũ wa gũkũ thĩ abaraga one ũrĩa mũndũ atariĩ akĩonwo na maitho, no rĩrĩ Jehova abaraga ngoro thĩinĩ. Ningĩ Jesii agĩĩta Abinadabu akĩmũhĩtũkĩrithia harĩ Samũeli. Nake akiuga atĩrĩ, onake ũyũ tiwe ũthuurĩtwo nĩ Jehova. 9. Thutha wa ũguo Jesii akĩhĩtũkithia Shama. Nake akiuga atĩrĩ, ona ũyũ tiwe ũthuurĩtwo nĩ Jehova.
Jesse agĩkĩhũtũkithĩria ariũ ake mũgwanja harĩ Samũeli. Nake Samũeli akĩĩra Jesse atĩrĩ, Jehova ndathurĩte aya. 11. Hĩndĩ ĩyo Samũeli agĩkĩũria Jesse atĩrĩ, ciana ciaku ciothe irĩ haha? Nake akiuga ũũ, nĩ hatigarĩte ũrĩa wa kĩhinganda na atĩrĩrĩ erũũru. Samũeli agĩkĩĩra Jesse atĩrĩ, rekania agĩrwo, nĩ ũndũ tũtikara thĩ o nginya ambe oke. Agĩkĩrekania nake akĩrehwo ho, nake agĩgĩkorwo arĩ mũtune na akagĩra gĩthiithi, agathakara mũno akĩonwo. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ũkĩra ũmũitĩrĩrie maguta, nĩ ũndũ ũyũ nĩwe. Namba 13 nĩyo ya mũico. Samũeli agĩkĩoya rũhiũ rwa maguta, akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina. Naguo roho wa Jehova ũgĩgĩkora Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio. Nake Samũeli agĩũkĩra agĩthiĩra. Mwathani arathime ithoma rĩake. Thank you. Athomi aitũ, rekaitũ ma appreciate. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama tũine rwĩmbo number 66 nĩgetha tũthagathage ngoro citũ tũigue kiugo kĩa Ngai. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũũmĩrĩria rĩrĩa Ningependa tu tuende mbele za Mungu, tuambie Mungu kitu, mwambie akinena, may he say a word that is concerning your life. Mwambie, kwa sababu mara mingi tunakuja kwa kanisa lakini the word inatupita since we do not connect, but I just want you to go before the Lord. Pitia neno lake ambalo linasaidia, linakomboa. Because see mimi, but let the Spirit of God take charge and authority. Bwana, katika jina la Yesu tunakuja miguuni mwako.
Siku ya leo tena Bwana tunasema ni asante for the second service. Lord of heaven, tunanyenyekea tukisema sisi ni wenye dhambi na tunaomba utusamehe. Uandike majina yetu katika kitabu cha uzima wa milele Bwana. I pray Lord that you may make us, oh God, be people who seek after your own heart, oh God, just like your servant David, my Father. King of all the glory, tunasema tuko usukani katika kikao hiki katika jina la Yesu Bwana. Tunaomba Mungu Baba uzungumze, uponye na ukomboe katika jina la Yesu, my God and my Father. We nullify every plan of the enemy, Jehovah, oh God. Every spirit of confusion, Jehovah, my Father. Lord, may you take charge of the atmosphere, King of all the glory. Take charge of the land and the waters in the name of Jesus, my Father. Your God, who cannot be limited, my Father. Thank you, Lord, for the few minutes that we will listen to your word, my God. But the seed that will be planted, my Father, may it bear fruits, oh God. May it speak, oh God. May it reveal deeper things about you, King of all the glory. We pray that we may decrease and you increase in us, oh Lord. Thank you for your good. Thank you for your Holy Spirit. Holy Spirit of God, we welcome you. We welcome you in the name of Jesus. Thank you, God, for you're a faithful Father. May you meet us at our point of need. In the name of Jesus, we pray, trusting and believe. Amen. Thank you. You can have your seat. Madhani ya rogosho. Madhani ya rogosho rege. Mareto makwa ni Winfred Otieno. Kutoka hapo itakuwa ngumu kuzungumza zaidi. Lakini mali nitaweza kuweka lugha ya Kikuyu kidogo, hata mimi nitaispice kidogo. Waambie jirani yako tutaispice na neno. Yes, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. And I stand in the capacity of the youth coordinator and the children also coordinator. And nasema asante kwa kanisa kwa kunipatia nafasi ya kuhubiri hapa. I do not take it for granted. And for all of you, mmekuwa patient enough. May God remember you. Yes, and tukisoma neno natumai Mungu atatupatia ufunuo ambao ni wake. Nitachanganya lugha ya Kiswahili, yes, na Kizungu. I hope hiyo ni sawa. Is it okay? Yes, thank you so much for understanding. Language is not a barrier. In the kingdom, tutazama kwa roho pamoja. Yes, thank you. And first of all, ningependa kusema asante kwa nyinyi wote. We had a charity mission na mlijitolea kwa hali na kwa mali. And we saw the hand of God. Thank you so much. May God bless you. May you never lack. Thank you so much. So tutaenda straight kwa neno kwa sababu masaa yameyoyoma sana, lakini I know that God will speak in a way that is of him. So tumesomewa vizuri sana na tunasema asante kwa wenye wametusomea. And the book of Samuel, 1 Samuel chapter 16 from verse 1 to 13. Na tunaona kuwa hii ilikuwa wakati ambao Mungu alikuwa amekataa Saulo. Kwa nini? Biblia inasema kuwa Saul alienda akafanya dhambi, he made a sacrifice which was not according to the will of God. And kutoka hapo tunaona kuwa mtumishi wa Mungu Samuel akiambia Saul kuwa obedience is better than sacrifice. And from there the presence of God ikatokea Saul, and then we see that Samuel alikuwa analia sana, like alikuwa analia akihuzunika kuhusu the previous king who was Saul. And Mungu akamuuliza Samuel, mbona unasumbuka hivyo? Mimi mwenyewe kama Mungu nimemkataa Saulo. Kwa nini? He had his own faults. And one thing about God is Mungu anaangalia roho ya mwanadamu. Ambia jirani yako Mungu anaangalia roho. Kwa matendo yako na kila kitu ambacho unafanya, he looks at the heart of a man. And we see in verse tutaendelea verse 2 whereby Mungu akamwambia amka na nataka kukutuma mali utaenda
utatia ama utapaka mafuta mtumishi ambaye namtaka mimi. Nimechagua mtumishi kutoka nyumba ya Jesse. Bwana asifiwe. So Samuel akashangaa, akauliza Mungu, nitaenda aje? Na Saulo anajua. Mungu akamwambia aje, tutafanya hivi, utafanya hivi vile nitakwambia. Enda kama unaenda kutoa dhabihu. And kupitia hilo neno, one thing I learned about God, He's a God of plan. Bwana asifiwe. Haijalishi unaona ugumu inakaa aje. Bwana asifiwe. He makes a way where there is no way. Bwana asifiwe. Mali unaona Mungu nitafanya aje, sioni njia, but He brings a solution that no man can see. Because He is God. Because He wanted a servant out of the family of Jesse. And He had to come up with a plan because He is God. Mungu hapangwi, lakini atakupanga kwa njia ambayo inafaa na utafaulu. Bwana asifiwe. Because He is God. And with that, Samuel akatoka akaenda. Akatia hiyo pembe mafuta. Akaenda, akapatana na wakuu. Kwa Biblia yangu ni ya Kizungu, NIV inasema akapatana na elders. Au elders walikuwa wameshtuka, wakamuuliza, umekuja? The question is, mbona walikuwa wameshtuka? Because of what Saul had done before. But this time God had come with a different agenda. Agenda to choose the one who will stand in the gap for the people of Israel. Bwana asifiwe. The one who will carry the agenda of the kingdom. That is David. And from David we see that there is the lineage where Jesus is being born. Because there was an agenda. Bwana asifiwe. God has an agenda for your life. It does not matter what you feel or see. Mahali unaona Mungu sioni njia mali nitaenda nifike hapo. But this afternoon God is telling us, I have a plan. Just like Samuel, he created a plan. Akaenda kwa wakuu. Wakaenda na wakafika Bethlehem, yes, in Kiswahili. And after that, akaita Jesse. Wakaingia kwenye chumba. Jesse naye labda hata alikuwa anashangaa, mbona mtumishi wa Mungu amekuja? Akona jambo lipi? But akamwambia, Mungu amenituma kuwa nataka kuchagua kiongozi kwenye hii nyumba. Bwana asifiwe. May God also choose us from our different capacities. It doesn't matter kama ni kanisa, kama ni kwa kazi, kama ni kwa biashara. May the agenda of God be fulfilled in our lives. Because we have been chosen. And my message was this. Not my message. The message of God was this. Bwana asifiwe. The chosen one. You are the chosen one. It depends with the time and season. Nawe kama Mkristo lazima ujue majira ya maisha yako. Kwa Kiswahili inasema aliyeteuliwa. Akaenda kwa nyumba ya Jesse. Samuel aliingia hapo akaona, mimi nimeona vijana wameletwa na wamepangwa. Akasema, bas, ni hawa ama ni huyu. The first time aliangalia hivi, aliona the firstborn. Biblia inasema Eliabu. Akaona, he's a tall man. Tall, handsome. Mungu akamwambia, wewe, I am not a man. Mimi sioni kama wewe. Hata kuwe mzuri aje, hata kuwe na pesa aje, but I am the Lord who sees the heart of man. Bwana asifiwe. The one who wants to worship me in truth and in spirit. Someone who will carry the agenda of God in the land of the living. Bwana asifiwe. Uliza jirani yako, are you the chosen one? Umemkubali Mungu? Where are you in this walk of faith? So, that is the verse that really moved me. Sisi kama binadamu tunatoka kwenye familia tofauti. Saa
Saa zingine unaona Mungu, nimetoka kwenye hii familia, kumekuwa na haya mambo. But God, what kind of spirit is this? May you come and break these chains. Take someone, oh God, raise a David from my family that will take the nations to the next level in your word. Bwana asifiwe. Because God, akisema ndio. Ndio. Bwana akisema ndio. Yes. Who can say no? He saw the house of Jesse, whereby there was a David. Hata kama things have come up, limitations in life, vikwazo, step 1, 2, 3, unakwama unarudi step 5 nyuma. May we remember that God has an agenda, and we have to connect ourselves to this God so that he can take us from one glory to another, kupeleka agenda yake. And when we make his business our business, he will make our business his business, because he is God. Bwana asifiwe. He is God. Bwana asifiwe. Huyu Mungu ni mzuri. Haijalishi unakaaje. Ukwe mweusi kama Winfred, Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. Ukwe mrefu, Bwana anakupenda. Ukwe na misuli ama miraba, Bwana anakupenda. Hata ukwe na jicho kombo, Bwana anakupenda. He can take you from nowhere to somewhere. Bwana asifiwe. I don't know who I'm speaking to, but may God help you to see the bigger picture. He is God. Kutoka hapo, there came the second born, akapita. Akaletwa. Akamwambia, Samuel akamwambia, kwa sababu Mungu alikuwa anaongea na Samueli. Akamwambia, si huyo. Then Samuel said, si huyo. Third born akapita. Akamwambia, si huyo. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, akamwambia, si huyu. Si hawa. But there is a David somewhere. There is a David somewhere who can kill a Goliath, who can worship God and bring change in this generation. Because you have been chosen. You have been anointed. Unafaa ujue majira. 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 Kikazi. There is a David that God is raising. Bwana asifiwe. Haijalishi biashara imekuaje, economy. But when God says, I am choosing this one, ni huyu. Hata wa kwanza akuje, wa pili, wa tatu, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7. But he's saying it is this one. May you take the word as it comes. The Bible says in the book of Matthew 13:9 that let those who have ears hear. For it is the word of God. Samuel akakaa. He heard the voice of God again. Mungu akamwambia, usikae chini, tumana huyo kijana letwe. After aliuliza Jesse, uko na kijana mwingine? Akamwambia ndiyo yuko. Lakini yako huko anaangalia kondoo. Hata wewe kama umekuwa huko ukifanya kazi ukitumikia Mungu, anasema yuko huko. May God locate you in the name of Jesus. Oh, hallelujah. May God locate you. It doesn't matter umefunikwa kwenye shimo gani. But when the eyes of God see you, oh my God, anything is possible. You can sit with great men. You can help change the policies of this country because you have God in you. You have the favor of God in you. Oh my God. Thank you, Jesus. So, venye Mungu aliambia hivyo Samueli, usikae chini. Imagine wewe, Mungu anatumana mwende, lakini msikae chini hadi afike. Akaendewa. Kijana mwenye anakaa kwa rafraf, he's handsome. The Bible says he was handsome, right? May you tell yourself, I'm beautiful. I am handsome before the eyes of my Father. It doesn't matter what people see.
Hata mtu akwambia unakaji, unaenda kupoteza self esteem. Last time we said that stress inaletwa na vitu, hata kuambiwa vitu kama hizi. But we know there is a God who sees you more than what other people see you. Yes, there is that God. Kama we Mungu wako hayuko hivyo, jiulize maswali. Yes, jichunguze zaidi. Enda kwa kamkutano na yeye. Mwambie Roho Mtakatifu, nijaze. Do something. So that is what happened. Kijana mdogo. By that alikuwa amesema, he's a young man. He's the youngest. Haijalishi kama we ni mdogo, umekuwa aje, but God, when he locates you, from there, you'll be brought here. You'll sit and you'll do wonders because he is God. He is God. He does not change, but he changes situation. And he has a purpose and a plan. He's not a God of confusion, but a God of order. And he moves when you want to connect with him. Connect na huyu Mungu na utaona. It might take time and years, but ni yeye tu. So, akakuja. He was shocked. Of course angekuwa shocked. Ama ingekuwa wewe Samueli, ungeshtuka. Unaona kijana mwenye ako huko kwa mbuzi ndio Mungu anamwambia kuja, kwa kondoo kuja. Hata labda siku alikuwa ameparara kidogo. Juu labda alikuwa amekaa huko sana. Ako like, this is the one. Ni huyu. Huyu ndio aliyechaguliwa. Huyu ndiye aliyeteuliwa kufanyia Mungu kazi. And the Bible talks about that David was a man after God's own heart. How is your heart? Roho yako iko aje na Mungu? How is your heart? Roho yako iko aje na Mungu? In the morning we talked about the armor of God, and there was something we talked about, the mind, the helmet, and also the mind. Akili yako kenye inafikiria inakuja inaprocessiwa kwa roho. Ikiprocessiwa hapa ndio manufacture. Inakuja inatoka. Out of the abundance of the mouth, the heart, the mouth speaketh. Kama umekuwa ukifikiria mambo mabaya, inatoka. Masengenyo inatoka. But this day God is saying that he is looking for a man, a woman, a child, a youth that is after his own heart. Atamchagua. Atamweka mahali pa kumfanyia kazi where no harm will follow that person because he's God. Hata mawimbi ije aje. Hata rejection iwe kiasi gani. Wanasema huyu ako hivi. Wanamwangalia na hii sura, hii rangi, hii kabila, hii cheo. But God is saying, I am choosing someone for his glory. Bwana asifiwe. For his glory. Tell your friend, for his glory. Yes. Not your glory. Sometimes kwa maisha yetu tuna face things like rejection. Rejection ni nini? Ni kukataliwa. Unaenda mahali unasikia huyu hakutaki, hawa hakutaki kwa kazi, makaratasi zako. But God is saying that every yoke of rejection, every yoke of failure, he's breaking them this morning, this afternoon in the name of Jesus. Why? Because he's raising a David for him to carry an agenda of God. Yes. An agenda of God. And we cancel every spirit of rejection. May favor locate you. Just like David, may it locate you out of the wilderness to where you're supposed to be. And we speak speed and acceleration because God is a God of speed. God is a God of order. Mahali uliyekwa, may he remove you. May he bring you to where you ought to be. Because he's God. If it's sickness, sometimes sickness comes. But this day we are saying, God, may you locate us. Locate us just like you located David. Ponya hiyo ugonjwa Bwana. Kama ni mgongo imekuwa kiuma Bwana, nikumbuke Bwana, tenda jambo. Locate me, O Lord. Stretch your healing hand, Jehovah, and heal me, King of all the glory. Because you're God. He is God. Anatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
He locates you mahali uko. Mahali unaona hauonekani, he locates you. Because he's God. For the ministries, I don't know why nikikujanga hapa napenda kusema ministries. I don't know why. But let the will of God prevail in the name of Jesus. Do you know sometimes you say some things kwa pulpit and it's the revelation of God. The ministries that zimewekwa, zimekayangiwa, may God locate you and take you where you ought to be at the appointed time. If it has taken too long, Lord, we pray for speed and acceleration. Kama ni kazi Bwana, Almighty God, may you come, oh God, just like David, my father. You did not look at the size. You did not look at the age, my father. But you located David. May you locate your people in the name of Jesus. For our children, mtu anashanga mzazi yako nifanye aje, mtoto wako hivi Bwana, my father, just like David, my God, may you locate their children in the name of Jesus. Yes, Lord, he is able to locate. You know, God is faithful and he's good. We are not limited. He's not limited. He's not limited. Even in our places of our career, sometimes people tend to vie for offices. Unaona God, nitaenda lakini nitafikaje. But God is saying, arise. Arise. Trust in me. Connect yourself with me. For I am God. Just like David, he is faithful. In the case of David, in your life, in my life, may this word bear fruit in your life. For he is good. He is good. God does not see like a man. Mungu haoni kama mwanadamu. Haijalishi wamesema nini kwa familia. Wamekutenga venye Daudi alikuwa ametengwa mara ya kwanza. Haijalishi. Walikuweka kando. But may God remember you. As you call on him, as you wait on him, may he come with haste. And at his appointed time, let him do great and mighty things. He's faithful. Ningeomba kwaya praise and worship, there was a song mlikuwa mmepresent. Nilikuwa nimesema kikuja tutaimbia wimbo na imepotea, the one that you presented. We can do one and then we pray. And as we sing, may you declare that God is able to do. Mungu atafanya, just like David, may he locate you. Let not people see you, but may God favor you in a way that is of him. Let God favor you. Let God favor you. Because sometimes we have this veil of darkness in us. Tuko na veil. Veil ni kama vazi. Veil of darkness. But tunataka kuomba Mungu aondoe hiyo veil. Alete kibali katika maisha yetu. Alete kibali katika watoto wetu. Kibali katika familia. Kwa sababu yeye ndio Mungu ambaye anaweza ondoa kila nguo ambayo tumevalishwa na si yake katika jina la Yesu. He is God. He is God. Yes, tunaweza simama kanisa. Unaweza kufanya. Unaweza kutenda. Unaweza kufanya
want us to go before the presence of God, before the Lord at his feet. Kuna watu wenye wamepitia rejection in their lives. Rejection. Kukataliwa, which might extend to your children. Rejection. Ningependa tukatae hiyo roho ya kukataliwa na tuombe Mungu atupatie roho ya kukubalika kama Daudi katika jina la Yesu, where Mungu atatulocate, where God will take us where we are. It doesn't matter ni wapi. Rejection. Tuikatae katika jina la Yesu. Roho ya kukataliwa tuivunja katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Rejection. In the name of Jesus. Roho ya kukataliwa. Tuombe kibali katika jina la Yesu. The favor of God to locate us. Tukiwa kwenye familia zetu, kwenye nyumba, hata tukienda get together, watu wanasema huyo ni wa Mungu, usimdharau, umpatie pahali anafaa kukaa, because wewe ni wa Mungu. Umeteuliwa katika jina la Yesu kama Daudi. Hivyo na Mungu anasema siku ya leo ametuteua katika jina la Yesu. Rejection is a spirit. Kukataliwa, hiyo ni roho. Tuikatae katika jina la Yesu. Inafanya watu wasifike mahali Mungu anataka tufike. We shall break every yoke by the anointing in the name of Jesus. Rejection hadi inafanya wengine wakuwe na stress. Tunakata rejection in the name of Jesus. We speak the favor that located David mahali alikuwa akichunga wanyama wa babake. May that favor locate us. May that favor locate you. Wewe mwenye umekuwa ukisikia hivyo, may God pour out his favor upon your life. May he locate you in the name of Jesus. Watu Bwana wako na projects manyumbani. They are doing projects of farming, King of all the glory. Some have prospects. Ningependa tuwakabidhi mikononi mwa Mungu. Just say a word. There are people who have projects. May you pray for them. May you pray for them. Pray for them that God may give them the wisdom. You are farming projects. May God remember them in the name of Jesus. May God remember them in the name of Jesus, that he may bless the work of their hands. In the name of Jesus, he may favor them. He may favor them. Holy Spirit of God, we thank you for this Sunday. We pray that you may continue to reign in this church. Lord of heaven, we have many needs, and we call unto you this afternoon that you may remember us, O God. Remember us, O God. Remember us, Jehovah. Remember our children, O God. The parents who are there and they're asking, Lord, what do I do? It seems as if there is no direction. God, locate them, my God, and remember them. We speak direction in the name of Jesus.
Direction, direction. Holy Spirit of God, give them sound mind and show them the way. Let your word be an anchor. Wacha neno lako liwe nguzo yao Bwana. Uonyeshe njia Bwana. Direction, direction, oh God. Mwelekeo, mwelekeo. Ni asanti Bwana kwa kuwa unaenda kuonyesha katika maisha yao katika jina la Yesu. Thank you Lord. Direction. In the name of Jesus, oh Lord. We agree together, God, that you will give them direction. For those parents, oh God, we speak direction, oh God. Direction in the name of Jesus. We cancel every spirit of shame. Some of them, oh God, they are in high places, my God. And they are wondering, God, we have served you. We pray to you, my God. We ask for your direction, mighty Father. Lord, may you come, oh God. Come in the name of Jesus, oh God. We beseech thee, oh God. Tunakusihi Bwana, kuja. Wasiaibike Mungu. Katika jina la Yesu. Mwelekeo, direction. In the name of Jesus. Thank you, Lord. We thank you, King of all the glory, for you move in our midst. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for you move in our midst. Lord, there are some people who have been praying, Lord, that kuna mambo imewafunga katika manyumbani kwao, where they have come from, oh God. Father, Lord, may you remember them. The soul that inakulilia Bwana ikisema, kumbuka Bwana mahali nimetoka, mambo ni mengi, sijui nifanyaje Bwana. Wakumbuke katika jina la Yesu. Just like David, oh my Father, mahali alikuwa amewekwa Mungu Baba, may you locate them, oh God. It doesn't matter the region, my God. It doesn't matter the distance, King of all the glory. May you locate them, oh God, in the name of Jesus. Lord, may you locate them. Wakumbuke Bwana, wacha taa yako ing'ae kwao na uondoe hapo, wapeleke kiwango kingine katika jina la Yesu. Thank you God for you moving in our lives. May you help us, oh my Father, tukue kama Daudi, tuseme kuwa sisi tunakutafuta Bwana. Hatuna Mungu mwingine, na utatukumbuka mahali tumefichwa Bwana. Talanta zetu Mungu Baba, vipawa vyetu Bwana, utatukumbuka na utatutoa na utatuanoint katika jina la Yesu. And we will make your business our business, oh God. We thank you, Lord, and we bless your name. If there is any need that I've not prayed for, oh God, and it's a burning need, my Father, may you locate your people in the name of Jesus. Lord, may you locate your people in the name of Jesus. Your hand is not too short to save, nor is your ear dull to hear, my Father. Mkono wako si mfupi Bwana. Wakumbuke Bwana, uonekanie. Remember mercy, oh God. Remember favor, oh God. Kumbuka kibali chako katika maisha yao. Natenda jambo jipya katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Tupige Bwana makofi tukikaa chini. Use you. Duothe nĩ taigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa kwendaga tũigue na tũrĩ arathime. Ũrĩa tũingĩrire mũrango ũrĩa tũgĩũka tiguo tũkuma. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũkũina rwĩmbo number 35 rwa kũrĩkia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Arabu tuge kĩrathimo. Yesu we ũnyendete nĩngũrĩra harĩwe rĩrĩa ngarainene nowe wa kũhonokia ithambaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũtheri honokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa wĩhitho
our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Twakinya mwisho wa githomo gitu kia muthenya wa umuthi nie ngutongoragia njitagwo muthoni wa muthuri witagwo Kimotho. Miaraho miega ni honokete. Kristo wa Ngai ni murata wakwa, muriithi mwega utari wa ndiga. Praise team, mugotuhe rwimbo rwa kuma. Ngenaga